igongona ria mathiko thukuru-ini wa University wa Kabarak ucoke mwiri ucio urutwo ku Kabarak University mwiri ucio kiingirio Kamau gakari ni goka ni gakinya karia gakuite mwiri guko kiharo-ini kinini kia Wilson. Kanyaga ni ambulance, ngari ya gukua mwiri itagwo atia? Ni ambulance has igitagwo has ritagwo tena gikuyu tondu ambulance ni kanyaga ri ni ngari ikoragwo thiete yakitie matawa na yeheretie tondu kwita mundu wi hatikaini ni ngari ya gukua mwiri ino tumitire ngari ya gukua mwiri neno ni ironeka tari ngari njeru Kamau no arikana he kange karathia kama sidi no akaririkana riu ningi ni tuona ni gacenjia kanega kari kange kageni na ni koru mwiri ucio kurutwo ukuo wita murigo Kamau riu ukithie na ndegere uguthie wikago ukwitwo ni ndegere ya jeshi ya kindu gigwitwo jeshi ya Air Force na ni mwiri wa mutigaire Moi uingirio ndege-ini nigetha uthie utwarwo nginya kuria kundu gugwitwo Kabarak na ni wakorwo watari na ndendaga na mbere nginya githomaga ndumiriri cia andu na kiwanja giki kia Wilson ile kiumbaga